Akiaria thutha wa mbĩtĩka ici, MCA wa wodi ĩno ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru niwe Philip Wanjohi augĩte thengia na iheo iria heanĩte kũrĩ irabu mũgwanja iria iranyitire itemi mbĩtĩka ici. Kĩoneki kĩnene kĩa mbĩtĩka ici nĩ gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ na kũmakombora kuma kũrĩ ũnyui wa njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Tournament ĩno nĩ ĩrateithia kũnyitithania anake na andũ a wodi ya Rare, andũ makamenyana arĩa marathiĩ kũrĩa irabu iria tanake meya nĩ matigĩte njohi, mũtitiganĩte na njohi andũ aya nĩkĩo meya na mũtige biũ na arĩa maranyua. Nĩ mbĩtĩka iria kĩrabu gĩa Soweto FC kĩinũkirie gĩkombe kĩa ũhotani na points 11 kiumĩtwo thutha nĩ kĩrabu gĩa Gĩcobo FC kĩrĩa kĩhorire kĩrabu gĩa Black Stars na bao 5-1. Athaki aya makiuga mĩtugo ya athaki nĩ ĩgacĩrĩte na njĩra nene kumana na mbĩtĩka ici. Ligi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njega nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria yuthi igagĩkũria taranda tondũ nĩ ũragĩkora athaki arĩa akũrũ magĩthaka na athaki arĩa me secondary. Ona kũhana ũguo kĩrabu gĩa Syndicate FC gĩtinarĩkia mbĩtĩka ici thutha wa kĩo gũikio nja nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũramati wa mĩthako ĩno thutha wa athaki acio gũtharĩkĩra athakithia ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio gũkũ athaki othe makĩũrio kũgĩa na ndũgũ ĩtangĩtigithũkanio nĩ ngũrani ciao thĩinĩ wa kĩharo. Korwo ithuĩ twakĩbanirwo nĩ ũndũ wa kwaga discipline tũgĩtuĩka nĩ twabanwo tũkĩbanwo mechi igĩrĩ. Gũtirihwo gũkũ kwa mbĩtĩka ici rĩu kũmakĩte ndũgũ njerũ ya mbeũ njĩthĩ kuma icagi-inĩ ngũrani cia wodi ĩno, ndeto ĩrĩa oho ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mbara ya njohi cia ibango. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Rare Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.